Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ica ikuhĩ gĩkoretwo na ngumo o ta ndegwa ndũi kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire aikari mũno makĩria itũũra-inĩ rĩa Gacororo rĩrĩa aikari maugĩte nĩrĩo rĩkuĩte mbũri ta tha harĩ wĩkinaĩ. Kũringana na aikari na arutwo kuma University ya JKUAT, ciĩko cia gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ugakora nginya murutwo akiuma thukuru no imire tene muno tondu acererwo hanini gakinya thaa 2:01 ndaginuka na laptop yake, ndaginuka na thimu yake na ndaginuka na indo iria enacio. Recently nĩ kũrarĩ na mũirĩtu ũcio ũroragĩirwo haha Seagal and tugĩka demonstration, a whole day demonstration. Ugakora andũ nĩ marathecwo tũhiũ, angĩ nĩ maranyitwo nginya na mĩcinga na ugakora nginya nĩ maraiywo. Kagasha Kariethe ũrĩa nĩ mũrutwo wa university ĩno ya JKUAT nĩ ũmwe wa arĩa manekora moko-inĩ ma ekinaĩ mwena ũyũ. Moka makakwa bush magakuhokanĩria atĩ ndũngĩũra nĩ wonaga biũ moko-inĩ mao. Rĩu niĩ rĩrĩa mekire ũguo niĩ ndĩ ta mũndũ nĩ kuga ndaugire kaba ndĩmane kĩrĩa ndĩ nakĩo no matigakĩngere ngero tondũ ndĩona mũtũrĩre wa ũtũũro. Thengia ya ũguo, ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arutwo na aikari itũũra-inĩ rĩrĩ koneka gwĩthegea kuona o gĩkundi nĩ kĩreciria kĩrĩa kĩngĩ harĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Student ugakora mekuga tũrahũrwo nĩ community nao makaiga student nĩo mara, koguo gũtirĩ na area sense ya tũkũheana security. Ene biacara mwena ũyũ makiuga mahinyagĩrĩrio kũhinga tene magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Ndũngĩtĩkĩrio gũkorwo wĩ thoko-inĩ yaku gũkiuga gũtuke tondũ mũndũ no oke na invade na gũtunye kĩrĩa wĩ nakĩo na athi nakĩo. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ ekinaĩ atano arĩa methaĩte na mĩcinga nĩ moragirwo nĩ maabithaa a borithi, kũrĩa ũmwe wa ekinaĩ aya ũrĩa wethaĩte na mũcinga wa AK47 ahotire gwĩthara. Gũtukire gũkĩire ciĩko cia wĩkinaĩ kũretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ aikari gũkũ mwena wa Juja. Aikari magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari itacũkĩrie makinya arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũmagagia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.